Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Nĩ njĩra ĩmwe ĩtegetwo nĩ kanitha ta kwĩhinga kĩrĩa hihi we wendete mũno, warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Etĩkia kanitha wa Ala cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho tariki 8 mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2025 muthi uria thi ngima irakungwira atimia itu na kuma guku kwa Inoro TV tugathie na mbere na kumukungwira kuria guothe muratwirorera muri atimia inywe muri andu afata muno makiria na Ngai wa muoyo ature amurathimite ni ria kwajete kagitonga wa Wambui na tukianjiriria mohoro maitu ni ati are mothe wa thĩ othe gũkũngũĩra atimia ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado nĩciũkĩte hamwe gũkũngũĩra atimia aya maũndũ marĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ gũtĩtĩrithia bata wa kũrũĩra na gũtara mũingĩ ciegemainie na gwĩthema ngero iria itũngagio atimia na airĩtu. Aresu Wangui wa Maina nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũtumia wa gavana wa Kajiado Edna Lenku anyitanĩire na rũhonge rwa kaunti rwa maiganania hamwe na atongoria a ikundi itiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia atumia na airĩtu mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra atumia. Kaunti ya Kajiado nĩ kũmwe gwa kũrĩa ikundi cia gũtetera atumia citabanagia mĩhang'o ya kũhonokia atumia na airĩtu kumana na ngero iria matũngagio na itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Edna Lenku nĩ akomithĩtie gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩa ũnyitani wa kĩa hinya mwena wa Magadi, uge wake ũgĩkĩrwo hinya nĩ anyiti itemi angĩ. Kuu ilikuwa kuhusu mbakaji mmoja mkuu ambayo yuko kwenye kaunti yetu ambayo serikali inajaribu kumpata mahali yupo. Ende kũringana na anyiti itemi aya makinya mahio nĩ marabatarania gũtacũkio nĩguo kũhonokia mwana wa mũirĩtu arĩ mũnini. Mbeũ njĩthĩ manyitanĩre na andũ arĩa mathiĩte hau mbere itũ na thirikari ciothe ya county ya national na ona community at large na civil society unions organization ici cigĩkoragwo gũkũ community-inĩ manyitanĩre nĩguo tũhote kũgĩa na kĩhoto. Mwena-inĩ wake minista wa maiganania kaunti-inĩ ya Kajiado Jeremia Ncharo atarĩirie atĩ gũthukĩra atumia mĩeke ya ũtongoria no njĩra ĩmwe ya kũmakũngũĩra. Cooperatives zile ambazo inaongozwa na wamama inafanya vizuri sana. Kwa hivyo ningependa kuambia kila mtu pale nje tuwapatie wamama nafasi kwa sababu wanaweza. Hata katika eneo la siasa tuwapatie, tuache traditions zetu, tuwapatie wamama nafasi katika nyanja mbalimbali. Oho aikari a Kajiado nĩ morĩtio matikahithĩrĩre arĩa manyitanaga kĩa hinya kuona atĩ kwĩ mwĩkũĩro akoretwo agĩethwo kwa ihinda iraya nĩ maabitha a borithi atekuoneka gũkũ atumia magĩtigwo na guoya wa kũhahamwo hamwe na ciana ciao. Wamama wanalia, wako na uoga, wanaogopa afya zao kwa sababu ya ubakaji. Toria community pia etiga kurwa na thirikari especially borithi citũ rĩrĩa maroka kũnyita mũndũ ũrĩa ũreka ũru rĩ nĩ anyitwo a face law ũrĩa yugĩte ya bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kũratumũkire nditimũrano igongona-inĩ rĩa mahoya macaka-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati mwena wa Kiminini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mũthenya wa ira rĩrĩa gavana George Natembeya aratharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Nyanake thutha wa gwĩkinyia igongona-inĩ rĩu. Gavana Natembeya augĩte mũmbunge ũmwe kuma kaunti ya Trans Nzoia nĩwe ũrabangĩte njama ĩno. Kũringana na gavana ũyũ, mũmbunge ũcio ũrĩa ũrarĩkĩtie kũinũka arahũndũkire arũmĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Nyanake ĩndĩ marahamũrithio nĩ maabitha a borithi. Natembeya augĩte mũmbunge ũcio arathire Nyanake icio kwĩyarĩra barabara-inĩ kũrĩa ngari yake ĩrahũrirwo na mahiga akiuma mũciĩ gwa Chebukati. Nditimũrano-inĩ ĩyo nĩguo ndereba wa Natembeya aragũthirwo na ihiga ngingo igera-inĩ rĩa kũgitĩra Natembeya. Maabitha erĩ a borithi nĩ maragurarire nditimũrano-inĩ ĩyo na marĩ thibitarĩ-inĩ. Gavana Natembeya nĩ akomithĩtie tharĩkĩra ĩyo akiuga nĩ gĩconoko kĩnene igera-inĩ rĩa gwĩkĩrĩra andũ guoya na kũharagania thayũ.
Tugitigana na icio ni ati ruhonge rwa njera rukoretwo rukihuthira abithaa atimia gutarana kwariria ohwo arume aria makuruhanite na bara cia kimucie niguo kumagarura meciria mao. Gicunji kia abithaa atimia njera-ini ya Kiambu matamburitwo ni wirutiri wao hari kugarura mitugo ya ohwo njera-ini ino hatari muthutukanio wira-ini wao. Charles Gikunga wa Kariuki ari na ripoti ino. Ukungwiri-ini wa thiko ya atumia bururi-ini, obithaa atumia njera-ini ya Kiambu ni matamburitwo ni wira wao hari kugarura mitugo ya ohwo arume njera-ini. Of our staff are women officers, and we cannot wish that away because they play an important role in our day-to-day operations. They participate in all the activities in this prison, despite this being a male prison. And that is why we have found it prudent to celebrate them and also to mark this important day in the UN calendar. Kuringana na murugamiriri wa njera ya Kiambu, obithaa atumia makoretwo mahetwo mweke wa mahinda ma kuramata ciana ciao na family ciao riria mari wira-ini. Their surroundings that they work, we ensure their safety by following all the safety procedures. At no time will a female officer be working in isolation in an environment where we have male prisoners. We always ensure that they are accompanied by male officers so that we ensure their safety. Kuringana na obithaa aya, atumia mathomithitio uria mahotaga gucenjia meciria ma ohwo arume makiria aria maratungatira kiho kiao thutha wa gukuruhana na mahitia marahutania na kunyamario kwa atumia. Ni ukora kwina mashira ma gender based violence turia atumia ni tuhota kuma explainira uria tu expectaga turia atumia society-ini what keria maundu maria mundu afatie gwike kuria nja rukoguo most of the time ni tuhota kumonia wendo ona meguku thiini ona kwari tuhana tukageria kumonithia ona woima njari ufatie go treat atumia atia ufatie go treat mutumia waku atia ufatie kumuhegete watia at least makiuma njari makoraga ona makihota kuhandwa atumia ni undu wa shugo kana maundu maria tumerete meguku thiini. Magikungwira muthi uyu njera-ini ya Kiambu, obithaa aya moretie gukinyanirio kwa ihoto cia atumia na obithaa aya atumia kuheo kana gwakirwo handu ha gutungatagira ciana ciao iria irongithio mari wira-ini. Atumia aya makirwo handu mariongagiriria ciana ciao na rĩngĩ kabureki makaheo time makaria na thimu akarora twana tuhana atia mucii. Handu-ini ha Inoro TV kuma njera-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nao maabithaa a borithi mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu riu mahugukiire njira cia gutabania micemanio ya crusade matauni-ini matiganite nigetha kuhunjia uru wa uhuthiri wa dawa cia kurebia hamwe na kuheana motaro kuri aria marikite mutondo-ini wa dawa ici. Aikari a Limuru na Thika ni mayukitie ikinya riri makiuga ni njira ya mwanya ya guteithiriria andu ethi. Moses Gige na ripoti ino. Tauni-ini ya Limuru nikuo muhunjia Osborne Ngure na uria no abithaa wa borithi ruhonge rwa AP atongoretie mucemanio munene wa crusade. Haha agitambia na kuhunjia ndumeri ya uru wa uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi, njira iria augite ni iraciara matunda. Here so that nigetha tuhote kumateithia na nigetha koni uremetwo ni gutiga tugakwariria tugakwa free counseling tugakorwo hamwe nawe na tugatwara na gathabari na nigetha tugaguteithia uguo tangihota tukahota guguteithia. So ndukae kwiyuraga ati ta mwanake uria turateithiria ndukae kwiyuraga ati ni undu wa stress kana kwaga wira ukatwaranirie. Oho mbeu njithi aria marikite mutondo-ini wa uhuthiri wa dawa ici no maraheo motaro aria twaranirie nao makiuga ni mehaririirie gutiga njohi no uhuthiri wa dawa ngananie. Igana riu goko kanyua ga kurengerwo tari tunyua ga kurengerwo tete tunyua ati tondu twina salary ti salary tutinyua cia sufa karengerwo tuge no arengerwo ki ka 160 endo atigo wetega na ki ugetega na matatu
wetaga na matatu uyu ukainuka na mwana iria ria thate ndu no gukua marakua depression ni maingiheire andu na ni mareita na mundu ndareita ni guthina ati kwa meciria mundu areita ni mathiri twathura MCA ri na twathura aria tuthuraga ri matuoerere andu aria thomu matuoerere mamandike wira no tunyihanyie guku ti kunyua ni kwenda ona gutiri undu ungi twika ni undu woguo rahonokire muthenya wa ira acokeria ngatho ni gukorwo ni ara ndeithirie ndiratiga ndokite guku nyuite ndawa thumu no Ngai arandeithia ndiroka ndirakora crusade. Thirikari ikiurio gutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi nigetha gutigirira matire na mathaa ma gwetha inywero cia njohi njikirire mikana. Aciari ni meroreire ciana na makia guteka na makia kurugama harehe hao muciari rugama harehe hao kuona mwana agithi na njira etagirire mutare tutire na interest ya kumunyita no agitiga njohi ni egukorwo soba na ni ekuhota gwiciria wega na ni ekuhota kumeka sober decision. Ningeambia tu hao watu wawachane vitu kabisa kwa sababu ni mbaya. Utakuta watu wamepiga akili, hakuna kazi wanafanya kwa sababu wamekunywa vitu mbaya. Na wale wanaleta hizo vitu kuingiza kupatia vijana, tutatumia sheria to make sure tushika watu ndio wasiharibu vijana wetu anymore. Eno ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nao aikari itura-inĩ rĩa meeting gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri mahithũkĩire na gũtharĩkĩra mũciĩ wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa wendia wa bangi makĩenda atiganĩre na thũgũrĩ ĩyo amu nĩ yambĩrĩirie kũhutia ciana cia mathukuru. Mũingĩ ũcio ũrĩa uma na matũkũ ya ugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ atũrĩte aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi ĩndĩ o ihinda thutha wa rĩngĩ igoti rĩkamũrekereria na agacoka gũcokereria thũgũrĩ ĩyo. Kamau wa Mwangi nĩ wore na riboti makĩria. Jumamothi rũcinĩ rwa thinacara itũra-inĩ rĩa meeting mwena wa Warazo Jet. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ no rĩonogetio nĩ thũgũrĩ ya bangi gũkorwo ĩhĩrĩirie mwena ũyũ ũrokire gũtharĩkĩra mũciĩ wa mwĩkũĩrwo wa wendia wa bangi. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ũyũ atũrĩte agagĩti itũra rĩrĩ na thũgũrĩ ya bangi na ona thengia wake gũikio ngono maita maigana ũna acoka kũrekio na thũgũrĩ ĩyo ĩgathiĩ na mbere. Ciana citũ cianake ituĩkĩte igege itiremetwo nginya nĩ gwĩthamba ikaremwo nĩ gũthiĩ kũhaco wĩra wao kĩrĩa moka maiya nyũmba gwitũ nginya thaburia nginya thani na twaruta tũrĩa nyina mũrĩithia arĩmĩte agacokanĩrĩria nyũmba magoka makaiya makendia nigetha mona gĩa gũka kũgũra bangi gũkũ. Twĩna ruo no nĩ ithuĩ tũciarĩte tani nĩ njiarĩte na ndaikara kwĩ mũthuri tũtingĩikarania ndĩkũhika mĩciĩ ĩtatũ na kũrĩa ndahika mũthuri akanyua bangi. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũtharĩkĩire gwake ũkĩenda neane moko-inĩ ma borithi arĩa megũkinyĩte kũrangĩra mũciĩ wake mamũrĩtie kũrũgama biacara ĩyo kana mĩoere watho moko-inĩ mao makiuga gũkinyĩte handũ akandandũra biacara ĩno nginya mathukuru-inĩ ma sekondari na ma mũthingi mwena wa Kabaru na gũcũngĩrĩria ikĩro cia gĩthomo gũcoka na thĩ. Atongoria aitũ anene aitũ a thirikari akina dio chief matũraga gũkũ manyitaga bangi ĩno no mũndũ atwarwo na haha athiĩ igoti-inĩ agacoka agoka agatwĩra nĩ untouchable. Mwana cia primary na cia secondary itirathiĩ na mbere na mathomo ũrĩa kwagĩrĩire na tabia icio igatũma kana mĩtugo ĩyo igatũma tũmenye kũringana na ũrĩa ciana irabehave aitha gataũni gaitũ kanini keha getagwo meeting kana mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũrona mwana ũcio ena kaũndũ gatarĩ ga kawaida. No makũmithĩtie rũhonge rwa igoti nĩ kũhotomia mbara ya wendia wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ ũndũ ũrĩa magwetete gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ mĩciĩ yao na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Nĩ operation nene mũno na nginya ithuĩ ũrona haha some of us nĩ agent yake. Ũngĩthiĩ haha buroti ĩrĩ haha ĩtagwo Warazo Jet meeting rĩ kwĩna agũrũki ta 20 mararaga makiuga mbu haha ũngĩikara haha ũguo ũngĩikara njĩra ĩno ona nduka ndĩthiagwo ũguo mũndũ onagwo andũ makiuma tondũ bangi andũ marutire kũgĩra kĩmahũrĩ. Ciigana nĩ ciigana na bangi ndĩkwendio rĩngĩ Warazo Jet na Kabaru ĩrĩ ng'ima nĩko kayũ kaikaria itũra rĩrĩ rĩa meeting thutha wa kũhithũkĩra mũciĩ wa mwĩkũĩrwo mũnene wa thũgũrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra rĩa meeting Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho Kamau wa Mwangi. Namo mathaa matanyihĩire 24 kuma ngwatanĩro ya kũrutithania wĩra kũgathĩkwo gatagatĩ ga President William Ruto
na mutongoria wa ODM Raila Odinga a Kenya matiganite ni marutite maoni mao ngurani amwe makiregana na angi guku makimenyita mbaru amwe maugite ngwataniro eno ya Raila na Ruto yukite kuhotomia mayo ma mung'ethaniro aria angi makiuga ni kunyitithania bururi toria ikwa wa Habosi aratariria. Ona thengia wa ngirimiti kugathikwo gatagati ga President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga na atongoria a ciama ici cieri UDA na ODM gwitikira kurutithania wira, aikari a kaunti ya Isiolo mamenereirie ndeto ino makiuga ikinya riri ni ria kuharagania thirikari kuona gutiri na mung'ethaniro. Kwa hivyo hii cooperation ya Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto ni mpaka kustabilize country peke yake, lakini muungano zingine si hapa nakubali. Ile taswira ambayo tunaona Raila na Ruto kuungana ni sasa kunyamazisha upinzani, na upinzani wakinyamaza hakuna ile uangalizi ndani wa serikali. Maugite maundu maingi maya gute mwerekera makiria makiorota ungumania uria ugomeire bururi uyu, kuona riu thirikari ndiri na mundu uri na mayuta ma Raila ma gukurira thirikari maitho riria yate mwerekera. Lakini bila opposition, vibrant opposition, tough opposition kama ya Raila Odinga si rahisi kupatikana, kwa sababu Raila Odinga supporters wake ni very patriotic and commercial ambao hawataki hata pesa yoyote kuingia demonstration. Ihindini o riu atongoria kuma kaunti-ini ya Migori makiregana na uge wa aikari a Isiolo, makiuga atongoria aya eri matikoragwo na uthu, indi uyu ni utetitu na riu mari na muoroto wa a Kenya kurutirwo wira gukira hau kabere. Tambo unajua ilikuwa opposition. Sasa hivi mimi nataka niwapongeza nyinyi watu wa ODM wote, kwa sababu baba amesema sasa lazima tufanye kazi na serikali pamoja ndio tupate maendeleo eneo zote za Kenya. Nimokiriire aria marauga ngwataniro ino ndithie kuraya. Upande huku kuna kilima, upande huku kuna ziwa, nyuma yako kuna mlima gani mnalilia imeenda, iende ikiendaga. Maritie o riri maitho ma Kenya merekeirio thirikari-ini ino niguo kuona maria igukorwo igitabania ihinda riukite. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Nao athiriti a hakuhi a President William Ruto ni mathingatite muingi wa Gatundu na Kirimaini kwaga kuyua mayo na kung'ethanira na thirikari. Mubunge wa Kapsaret Oscar Sudi, mubunge wa Kipkerion Hilary Kosgei na Njoroge Kururia nio maikitie ritana riri hindi ya kuruguria waki wa thoko cia Gakoe na Kamwangi Gatundu ya Rugongo. Mwandiki witu wa mohoro Weru wa Mwangi ni wari na ripoti ino. Kumana na njatũkano ya gĩũteti ya mũingĩ wa Kĩrĩmainĩ na thirikari, rĩu athiriti a hakuhĩ ya President William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa Kĩrĩmainĩ kwaga kũiywo mayo na gũtuĩka ang'etheri a thirikari. Mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na mũrunawe wa Kipkelion Hilary Kosgei nĩo mahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita thirikari mbaru. Ukisikia mtu anasema mtu ya mlima ati twende kwa kando huko tukua watu wa mlima, mnajidanganya. Kama kuna Mkenya hako Kenya hii kuanzia Lodwar kwenda Mombasa kwenda kona zote ni watu ya mlima hii wenye wanafanya biashara. Ukikuja Eldoret hawa ndio wanaongoza, ukienda Kisumu hawa ndio wanaongoza, ukienda Bungoma hawa ndio wanaongoza. Alafu mtu ya kona nyingine hapa anawadanganya ati tujiweke kando. Hapana. Iko ndani ya zizi inaitwa William Samoei Ruto. Hiyo ndio ng'ombe yako tayari kukamuliwa, soko nyingi zifike hapa, barabara nyingi zifike hapa, maendeleo zifike, Gatundu North iwachwe kuachwa nyuma. Maritio hindi ya igongona rĩa kũrugũria waki wa thoko cia Gakoe na Kamwangi, mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga atĩ thoko ya Gakoe ĩgwakwo na mũigana wa ciringi mirioni 54, nayo ya Kamwangi yakwo na ciringi mirioni 380. No mũthĩ njũkire kũmũrehera contractor haha nigetha ndĩmuonie kũrĩa araka thoko nĩ ha na andũ arĩa arakĩra nĩ arĩkũ, na inyuĩ mũmenye nĩguo anake gũkũ na atumia na airĩtu ndĩmatige me wĩra mũthenya wa kĩ. Thoko ĩno nĩ ya mirioni 54. Kururia ereire aikari matũra-inĩ maya nĩo mekũheo mĩeke ya mbere ya mawĩra na barabara ciothe iria cithiũrũrũkĩirie thoko nĩ cigũkorwo cigĩkĩrwo rami. Baada ya kumaliza barabara ndio ataanza kujenga nitaiguithania watu wa soko. Barabara ikiisha watahamishiwa kwa hiyo shamba iko hapo, hiyo iko nyuma yenu huko kwa Gumba, na itatengenezwa vizuri kabisa. Alafu wengine wauzie huko ndani
wengine wauzie huku kwa barabara, wengine wauzie kule kando, mpaka hii soko kubwa ya gorofa 3 ijengwe na imalizike. Nĩ kinya rĩkenereirwo nĩ onjoria thoko-inĩ icio makiuga makoretwo magĩthiĩ hathara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa indo ciao gũthũka. Tũrehaga marigũ na nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ mathĩna mau nĩ kurĩrwo na rũkũngũ rũingĩ mũno na marigũ tuoka namo makaga kũgũrwo tũkaga nginya gwa kũiga. Twakuoya onjoria gũkũ thoko thĩinĩ wethe kũrĩa ũgũtũtwara akorwo nĩ ũgwaka thoko tondũ andũ mena complain nĩ maraigua thoko nĩ gwakwa makarigwo mekũrora naku. Rĩrĩ mũtaratara wa waki wa thoko ĩno ũrĩkĩtie kwambĩkwo, ihoya rĩa onjoria nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na mũbango mwega nĩguo biacara ciao citikae kũhotoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatondo ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho muno makiria Werũ wa Mwangi. Thaa 7:20 twambe tũikĩrie ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Horerai na mumenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai nĩ ngatũũgĩrio ndũrĩrĩ-inĩ na ndũũgĩrio thĩ yothe. Kiumia gĩkĩ tarĩki 9 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tweo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Muthenya wa umuthi na rũcinĩ rwa umuthi kwĩ Ngai mũgarũrũkania wa maũndũ nĩ aragarũrũkania maũndũ. Nyitanĩra na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Donholm kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Tũbundithia andũ kwĩhoera na kwĩrũĩra mbara. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Ona wajo irie nako. Maheni. Tareke ona nije one. Nike we. Niwe ngethie kwa Brico Homes dia daga guthumburu. Tumira yawe na gato ka Brico Homes. We na iko kuhana gato jona njira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ ngiri magana mana ma 80. Deposit nĩ ngiri igana rĩmwe. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa ngiri magana 9 na Juja Farm ngiri magana 550. Na kwenye huru gwa Kongo nĩ ngiri magana 2 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Njitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakurehera project itu njeru iria indaika 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mugunda uyu uhutitie tauni ino ya Katuviro town na tukarigania na cukuru wa primary na secondary na kwina thibitari. Ino ni gated community na kwina mai na kwina thitima. Thogora naguo ni mubashirire tondu cash ni 450 na wale ana installment ya mieri 6 ukariha 480. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town opposite Kiambu thibitari. Ewama Properties Limited, Muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria ngatho cia mwanya makiria ni guthie na mbere na gutwirorera. Tugithie na mbere ni ati itamine ria kunyihia hathara iria yukanagia na guthuka kwa magetha na makiria mboga na matunda. Ruhonge rwa uthuthuria rwa urimi rwa Karo kaunti-ini ya Murang'a nirutafanitie mathomo kuri arimi ciigie uria mangenyihia hathara iyo. Toria Joseph Wachira aratariria. Gwa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio rũhonge rwa thirikari rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa Karo kaunti-inĩ ya Murang'a rũkoretwo rũkĩnora arĩmi kũgerera monanio mũgũnda-inĩ wao ũrĩa wĩ mwena wa Delview Gatanga. Aha magĩkĩrĩra mũno njĩra cia kĩrĩu cia kũnyihia hathara harĩ magetha na makĩria mboga na matunda. Toe post harvest losses sikoragwo ciĩrĩnjia kuma 30 to 40% na inapotea. Rĩu tũramĩra farmers mangĩũka mathome gĩthomo gĩkĩ na mamenye ũrĩa mekũhandũ produce no tũhote kũreduce kana kweheria kũra kũu kwa kĩrĩa marutĩire wĩra. Kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩno ya reke ndĩmĩte na gĩthũngũ zero energy cooling unit nĩ tondũ ndĩrahũthĩra ũndũ ona ũrĩkũ no gwaka na bricks iria ciakaga nyũmba ucoke wĩkĩre mũthanga gatagati na ũitĩrĩrie maĩ na nĩgetha rĩrĩa maĩ mau maranyuo nĩ riũa naguo ũrugarĩ wa kanyũmba kau reke ndĩgete kanyũmba kau twaka gakagĩa na temperature ĩrĩ ũrugarĩ waguo ũkanyiha na nĩgetha namo magetha maku magaikara marĩ mahehu. Maabitha aya magĩtarĩria arĩmi ũrĩa ona mũndũ angĩtaũkwo na ona ahote gwĩthondekera njĩra ici cia kĩrĩu cia kũiga magetha mategũthũka. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ nayo twĩnayo nĩ ya kũhota gũcenjia indo icio twĩnacio cigekĩrwo cigacenjio cikomithio atĩ no ũhote gũciga ona mĩeri nĩguo hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩkuoneka nĩ kuhota ku access thoko citathũkĩte na citarĩ na thĩna. Nĩ tũkĩte na technology nĩ tũrĩte gũkũ nĩ twendaga kũmĩtwarithia na mbere ya kũiruia marigũ tũgĩtũmĩra reke ndĩgĩte gakabadi na nĩko gĩtagwo ripening chamber. Kakabati kau nĩ kahũthũ mũno gathondekagwo na mbaũ ta kabati iria tũigaga indo citũ tũgacoka mĩena-inĩ tũkahũra karatathi na nĩgetha ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo na rĩera rĩrĩa rĩrĩ kũu thĩinĩ rĩgaikara kũu na kau gagũhota kwĩruia marigũ maku uniformly na no ũhote gũtaima thoko warinda mũthenya ũmwe wa gatatũ irigũ rĩaku nĩ rĩrĩndĩ. Nao aya no amwe a arĩmi arĩa mekinyĩtie. Hau kabere-inĩ ingĩranjĩrĩirie na kaũgĩ gakwa kanini no rĩu ndĩna ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. No ũndũ ũmwe ndamenya haha Karo twĩna dryer. Mĩmera yothe no ũteme ũmĩrehe gũkũ yũmio ũmĩdry ũmĩkĩre mĩkebe-inĩ no mĩendie na no ĩgũkũrehere mbeca.
ruhonge ruru rurimi rwa Karo rurauga angikorwo arimi no mathingatithie njira njega cia kuiga magetha mao na makirie muno matunda na mboga no makorwo makinyihia hathara iria yukanagia na indo ici kuigwo uru ciagethwo na makiria ma nuthu. Ngiribotera Inooro TV kuma ruhonge-ini rurimi rwa Karo mwena wa Delview Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Egatho Joseph Wachira. Na ruo ruhonge rwa thuthuria wa mahiu na urimi wa iria mwena wa Naivasha rugite ni rwambikite mutaratara wa kuongerera uthondeki wa irio cia mahiu maita matatu mora ikoretwo igithondekwo miaka-ini yukite. Mutaratara-ini uyu ruhonge-ini ruru rugite rurabanga kuongerera eka cia urimi wa irio cia mahiu kuma eka 165 nginyagia eka 500 niguo kuhonia mahiu maria ruri namo mugunda-ini wa eka 3000 uria ruri naguo toria Ani Ngige wa Nyamu arataririo. Hende ya muthe wa ruhonge ruru na arimi a mahiu kuma gicigirira-ini kia Naivasha na icigirira-ini iria irigiceirie murugamiriri wa ruhonge ruru rwa uthuthuria wa mahiu Samuel Boko augite ni mekuhota gukinyaniria mubango uyu wa kuongerera muigana wa irio iria mathondekaga cia mahiu undu umwe na mahiu na njira ya kuongerera warie wa mugunda uria marimaga irio ici kuma eka 165 nginyagia eka 500. Today we are on 165 acres where we are planting the Lucerne, but we want to triple that in the coming days so that we can effectively utilize the pivot irrigation systems. Also, if you look at our livestock, we want to double those numbers using innovative technologies. For example, we want to utilize artificial insemination to multiply livestock faster. We want to use all these reproductive technologies because the demand is very high. The numbers are not there. Arimi kuma icigo itiganite thiini wa kaunti ya Naikuru na kaunti iria irigiceirie makigia na mweke wa guthoma uria mangigacirithia urimi na uthondeki wa irio kuma kuri ataaramu a urimi wa mahiu kuma ruhonge ruru. Tumaria turagerera ta ithu arimi turi arimi ni gukorwo tutire na mubango wa kuhandira ng'ombe irio iria ciagiriire tugacihandira Lucerne, Super Nepi, Kakamega. Pasata thara ucio wa Kakamega ni wangenie muno tondu nduri na rwamba na ni thara mwega ungihe ng'ombe neongerere iria. Kumwe ndakenera muno uriithi wa mburi ndona ni tuhande mirio, tuhande Lucerne, tuhande Desmodium, tuhande thara nyamu icio wothe ugatemeka ugakira muharati. Ona nduguthie gwetha indo nene cia gwikira mai ni kirai kiria gia gwithamba uige haria kona hwaini ri weherie tuburi twaku ri umenyero ukuiga akoo ni ng'ombe ta ici haha thutha witu ici ndona to nginya ngagure ng'ombe kwa Nightingale kana Baraka ile irendio 200,000 ng'ombe yo yakwa iyo ya kienyeji ng'ombe yo yakwa no njethe AI oke ndimwire ahe mbegu iria ndirenda. Arimi makiurio kuhimbiria njira cia kiriu kugacirithia urimi wa irio cia mahiu na kuongerera hinya wa irio ciao kurumirira riboti cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikiheanwo ni ruhonge rwa urimi. We are displaying various technologies. We are displaying various innovations. We are displaying various management practices so that our farmers can come and learn. They can come and buy planting material. They can come and buy livestock genetic resources. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Egatho Ani Ngige wa Nyamu. Nao aigithia amwe a wendia wa migunda aria maigithitie mwena wa gicua-ini ni mahetwo mukana ni minister wa wenji wa mahiga magoro Ali Hassan Joho ni kwendia ng'undu itakinyanire amu aria mekunyitwo mekuerwo makinya mahiu ma kiwatho. Oho muingi ni uretio guthuthuria na kinyi migunda iria uragura na makiria gicua-ini kuona migunda mingi mwena uyu ni otegi wa thamaki kuria thirikari mwena uyu itanyite kuruguria tafarira cia kuhura njeki utegi wa thamaki uria niguo mwigitio wa gicunji kinene kia muingi kiria kimathagirwo foco iria-ini. Muangalie kokote mtu ambaye amechukua ufuo wa wavuvi warudishe tu wenyewe.
na kama warudishi wenyewe mtumie nguvu ya serikali ku reclaim and restore what rightfully belongs to the people of that area. Hata zile bandari zile ambazo zimechukuliwa za zamani tuzifuate. Tuzifuateni. Yoyote aliyochukua bandari arudishe mwenyewe ama muzifate. Naletewa vifaa ambavyo vitaweza kuboresha biashara ya uvuvi. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, samaki wakishikwa zaidi ya tani moja, basi mara nyingi hawa samaki huuzwa kwa bei ya kutupa. Kwa sababu simply because hatuna sehemu za kuhifadhi samaki. Lakini huu mradi ukiishi, tutakuwa na cold storage, tutakuwa na ice plant machine. Najua ilikuwa ruwaza ya serikali na washikadau wote kwamba mahala hapa pakaweze kuboreshwa ili kulete uchumi mwingi zaidi. Tugethie na mbere ni ati thutha wa igoti gutuithania cira wa mugunda wa Olokiobo uria riu ni wa Livingstone Kunini Oren Tutu na uria uhotete thirikari ya county ya Narok cira-ini uyu itua riri ritumurite ndugamano iria ciongirire mundu umwe kuragwo na andu ana gutigwo na nguraro gukweri ari maabitha a borithi. Itua riri ricungiririe muingi guthukangia na gucina indo kambini ya Mpoe iria ni ya maabitha aria magitagira runyanjara rwa Masai Mara. Ona kuri o commissioner wa county ya Narok ni oritie muingi uria uihoirwo ni matukuya kuhorera na gwetha njira ya kihonia itari na hathara kana haranio. Tunatumia hii barabara. Unaona sasa watalii wageni vile wanatumia hii barabara, wengi wamenini hapo. Kwa hivyo kufanya makosa na kurudia makosa ndio mambo tofauti kabisa. Kwa hivyo makosa ambayo ikome kabisa. Barabara ifunguliwe, watu watoke watumie barabara vile kwa sababu ni barabara umma. Kwa hivyo mimi ningetaka tu niwaombe nyinyi kabisa, complaints yenu mmesikia kotini ilitoa amuzi yao. Kotini ni institution ya serikali ambayo inafanya mambo yake kibinafsi ama independent. Na hakuna mtu ambaye uamuzi yake. Kama kuna mtu ambaye anaona uamuzi ile haifai, kuna njia, kuna nini? Kuna kuappeal pia. Si kuna kuappeal. Sasa wenyeji watamtasa kufanya, na hata naambiwa kuna appeal isha tayari, sijui lakini naambiwa kuna appeal ishafanywa. Kwa hivyo mambo ya Olkiombo isilete kwa mabarabara. Naruo ruhonge rwa kimabũrũri rwa World Resource Center ni rurekereirie muigana wa ciringi bilioni 1.7 iria cirongoreirio kugarura migunda iria iri mucibini wa mukuru wa Rift Valley na iria thukangitio ni mihango ya wenji wa mahiga, utemi wa miti, mihango ya uremi utari na mubango o undu umwe na ihururuka cia tiri. Kigina giki gikugayanirio ikundi iria ihandaga miti na kumenyerera maria maturigiceirie niguo mahurwo njeki mihango-ini ya gucenjia migunda eno. Ikundi iria cikuruhanite na kumenyerera maria maturigiceirie matura-ini maria mari mukuru-ini wa Rift Valley nimo mekugunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo ni World Resource Center kia muigana wa ciringi bilioni 1.7. Renda kurestore ecosystems kana kuhanda miti, gucokia tĩri ukorwo wina hinya na guthondeka uhoro wa rũĩ na njũĩ na Adaresto Roko tuhotete kuiga besha more than 13 million US dollars. Washika conversion to Kenyan shillings iroka more than 1.7 billion Kenyan shillings. Ira irathie kwe ikundi iria ci haria mashinani cia kuhanda miti na cia kurestore ecosystem citu. Kaunti-ini ya Kiambu matura maria mari mutamburuko-ini uyu matanyitwo kuhanda miti ya matunda na mimera iria irinyitagirira tiri niguo kugitira matuika na gucenjia mubango wa urimi. Ni uria njui ni ikundi nyingi cikugunika no cikugunika thiini wa gikundi gitagwo Community Forest Association ya gukoya plants. Thiini wa community associations